Kũrũmĩrĩra kũrũgamio kwa mũkana wa kũgiria ngari cia ũkui kũingĩra gatagatĩ ka mũciĩ wa Nairobi, gavana wa Nairobi Mike Sonko nĩatabanirie mũcemanio na arũgamĩrĩri a sacco cia ngari cia ũkui wabici-inĩ yake. Kũringana na arũgamĩrĩri a sacco cia matatũ kaunti-inĩ ya Nairobi, nĩmaugĩte moete ikinya rĩrĩ kũrũmĩrĩra mathĩna marĩa mareyumĩririe mũthenya wa ira. Akenya aingĩ nĩ maronire thĩna mũno ira, kũiywo, kũhũrwo, arwaru, akũrũ, kũrarĩ na thĩna mũnene mũno ũtiganĩte. Nginya kũndũ tũronire ithuĩ tũtibataire kũruta wĩra ũngĩ ira, wĩra ũrĩa tũngĩruta no wa gwetha gavana. Arũgamĩrĩri aya makiuga ikinya rĩa kũrũgamia watho wa kwaga kũingĩra gatagatĩ ka mũciĩ wa Nairobi nĩ rĩagĩrĩru. He maũndũ maingĩ mũno twetĩkanĩria, nĩ twakorwo na memorandum of understanding ya gwĩ-commit ta association atĩ nĩ tũkũrutĩra Nairobians wĩra wa kũ decongest town ĩno ya Nairobi. Thengia ya ũguo, makauga borithi ya barabara nĩo makoretwo makĩrehe mũhatĩkano mũciĩ-inĩ wa Nairobi. Ukifika saa 8 unapata Archives kuna na jam kubwa sana, unashindwa jam imetoka wapi. So ukiangalia hiyo jam imetoka wapi, ni maaskari wanasimamisha magari ili hali ndio waweze kufanya nini? Kukula kula hizo magari. Na hiyo issue nadhani tumeongea na governor. Rĩu gĩkeno kĩa athii nĩ gĩcokete kuona matigũthiĩ thabarĩ ndaya nĩguo kuoya ngari cia kũmatwara kũrĩa marathiĩ. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Wainaina wa Kĩariĩ.